Tũgwĩtiria nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. I love that song. A very good morning. Na nĩ tũkũhingũrĩirwo nĩ our own young Elijah John. Nĩ ngũmũinĩra Jeff Mugai cover. A very good morning, good morning, good morning. Ndĩrehoka wĩ mwega na Ngai nĩ akũmenyereire mũthenya wa ũmũthĩ. Hey, ndĩrona tarĩ mweri we tũtiĩrĩgaine meni. Kuma mũthenya wa Friday ndĩrehoka weekend yaku Ngai nĩ akũmenyereire. Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ahotanĩire na akahe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, the 23rd of June 2025. A very good morning. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa weekend horeru. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyerera mũrata witũ na gĩtonga gitũ gĩgwĩtwo mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kiumia kĩa ũmũthĩ ithuĩ nĩ twanyiha, twahera mũno tondũ tũrĩ ehia, twahoya favor na gwĩtĩkĩrĩka, tũkiumagara na tũgĩcoka tuone kana tuone. Twarana na ithuĩ Ngai, tũgitĩre, tũhithe, tuonekanĩre, tũhonie, tũtheremie, tũtongie, nĩ tondũ we Ngai we wĩ mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya macio maingĩ na manini, na twahoya twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũgũtũigua. Mwathani, nĩ twakũhoya ũtũigue. A very good morning. 20014, ũracanjamũkĩra mwena ũrĩkũ? Kameme FM official fan page on Facebook, nĩ ndĩrona ũkiuga amina. Silent listeners mamilioni na mamilioni, diaspora, a very good morning. Kiumia kĩega, happy blessed week. Wa ũkorwo ũmũthĩ nĩguo gũthikĩrĩria, ũcoke ũhunyĩrĩre ũthikĩrĩrie Thursday kana Friday kana kiumia kĩu kĩngĩ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, ndakwendithĩria irathimo cia Ngai. Ithaa rĩa mbere tũigua kũndũ gũkũ kana gwĩ cai ũyũ ũrahorio. Ithaa rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo twĩna wa wakiri, tũgũkorwo twĩna wakiri Harrison Kinyanjui, tũkorwo twĩna wakiri Dr Adrian Kamutho, wakiri Ndegwa Njirũ, wakiri Mheshimiwa Kagucia, nake wakiri Mbũrũ wa Mbũrũ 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 Mbũrũ, oh my, Mbũrũ Macua agũkorwo arĩ igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No tũgũgĩtindĩkana na njamba icio igũka, tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa makoretwo mekuo. Tũkwaria ũhoro wa budget, tũkorora ũhoro wa IBC, njũragano na ndathũkano na kũrathanwo kwa mũthenya barigici. Macio nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩnorwo kĩwatho nĩ mawakiri acio aitũ, na nĩ tũramacokeria ngatho, makinyĩrio ngatho citũ, tondũ nĩ mangĩthire gũthũkũma no magathura gũka gũtũnora kĩwatho. Macokerio ngatho citũ kuma ngoro gĩtina. Karibu sana, karibu sana, happy week. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Good morning, Baby Top. Good morning. Good to see you. Oh. Wana wega ĩ. Ma nĩ thengio. Baba kĩrĩa ndakĩra nĩ gũkuona ma ngwĩrĩga o Friday. Mama mama. Tũkĩgoca. Ma. Tũkĩgoca. Ĩĩ. Tũkĩihũrwo nĩ roho. Nĩguo. Roho Ngai agĩtũcerera. Yes. Kaihũ na kau. Wa! Ndiakuonire rĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Ndĩragwethaga o gũkũ nenda-inĩ. Njĩtagwo Chef Gathemba. Wanjikũ, kũhiana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Good morning. Good morning. Good to see you. Nĩkĩ we gũthagũtha nguo nyingĩ ũguo, kana ũrokire tene? Ngĩũkĩra nĩ gũkuraga. Oh my, Ii. Oh, Rĩu rĩu kũhana atĩa nja? Nja nĩ kwega. Nĩ kwarire. Nĩ ngũkĩaũra imwe. Nĩkĩo ũratuona na mang'ere. Ĩĩ. Otherwise ũhiana atĩa? Niĩ ndĩ mwega biũ. Weekend yaku ĩrarĩ njega? Weekend yakwa ĩrarĩ njega biũ na ngacokeria Ngai ngatho. Amen. Yes. Rĩu ũratindire ũgĩka atĩa weekend? Weekend ona ndĩrarĩ o mũciĩ. Gũtirĩ gũtirarĩ na maũndũ maingĩ Ũrahũra weekend. nguo? Ĩ, ndĩrahũra nguo, ndĩratheria nyũmba. Ũraruga? Ũthambagia rĩu Saturday? Ĩ. Wiki yothe, tondũ ona ndũgĩtindaga gũtirĩ na gĩko. Ah, gũtigu. Koguo Rĩu ndũgũthambagia Saturday mũthenya? nĩguo ũkoragwo mũthenya wa general cleaning ya gũthambia guothe rungu, ũkarutania indo ciothe. Na ũraruga? Ĩ, na ndĩraruga. Ũraruga kĩ, Wanjikũ witũ? Ndĩraruga ngima. Haiya, kai, Ndĩraruga Spencer. mũcere. Ĩ. Ndĩraruga Spencer. Ũrarĩ na ageni? Aca, ndirarĩ ta Ĩ. makai. Waruga ngima ũcoka waruga mũcere? Aca, ici ni siku mbili. Oh, okay. Ĩ, ngima arabu kĩrĩa na kanyama. Unapenda ka beef? Eh. Ndũrarĩ na mũgeni? Aca ndirarĩ na mũgeni. Ii, gũkirĩte ũguo thutha ũyũ. Ti kwega. Ĩ, ti kwega kũndũ gũkũ. Bũrũri ũyũ ma. Ii. Uchumi we. Bũrũri ũyũ na tũmboekete. Kaba kũrĩa mũciĩ. Karibu sana. Asante sana. Good to see you guys. Good to see Yes. you. Eh. Gacati nako. Nĩ kerũ. Kamurĩke kamurĩke. Eh. Ah, very good. Niĩ naniĩ weekend yakwa ĩrakĩrĩ njega. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngeithi nyingĩ tũrarĩ na Purity. Oh. Ĩĩ na Grace. Purity ĩrĩkũ? Eh? Ĩ. Nĩ ũmũĩ. Eh. Ĩĩ. Ah, okay. Maranjĩrire kũgeithia mũno Purity Ĩĩ. mena Grace. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ andĩkĩo. Oh. Ĩĩ. Ah, okay. Ĩĩ nĩ makũĩ. Kũrĩa Ngai. ndarĩ mathire makĩnjũria ha baby T, ha baby T. Karibu sana. Ĩĩ, we nawe rĩ Ĩĩ. ndũgatwĩre kũrĩa ũrarĩ Ĩĩ. nĩ tũĩ. Stock alert. Nĩndakwandĩkire wĩra. Ĩĩ. Niĩ no nginya ngamenya kũrĩa ũrarĩ ndibatara kũhũrĩra thimũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngazoom ngarora kana nĩ ya tene mbica Ĩĩ. kana nĩ ya rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, Ũrona atĩa? ndiarĩ kuona we kũrĩa gĩcũa-inĩ. Mwĩna mũhĩndĩ. We, tiga kuga mwĩndĩ nĩ gĩtonga. Eh. Ĩĩ, gĩtonga gĩa kũu ndĩrarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩndĩramuona mũkĩhũrwo mbica mbere ya makari manene manene manene. Nĩ ndĩrathiĩte wĩra. Ehe, o, nĩ Ĩĩ, wĩra. Mwaka na nuthu nĩ ngoretwo ndĩ brand ambassador wa Kushi Motors. Ĩĩ. Ĩĩ. O, ũguo ũrarĩ nĩ wĩra Na ũrarĩ nĩ kũu. marĩ na showroom gũkũ Mhm. na nĩ ĩrarinovetwo rĩu nĩ mambĩte kũmĩhinga. Ĩĩ. Rĩu nona rĩu ingĩkĩenda gũgĩka ka video no kũharũrũka. Ĩĩ, no nginya ũthire rĩu obici. gĩcũa-inĩ. Ĩĩ, na rĩu ningĩ nĩ ndĩmatũmĩire customer aingĩ. Ĩĩ. Customer mũnene ta Petans. Ehe, haya. Kagũra ngari ta 30 cia Ĩĩ, cukuru. Ehe. Ũngĩ wĩtagwo Mwaũra wa Bongani Yogurt. Ehe. Kagũra ngari ciĩna fridge. Ĩĩ. Rĩu ndiragĩthiĩte gũkĩrora indo ciakwa igĩkinyĩte ha. Ĩĩ, no nginya ũgĩthiĩ ũkarore wĩra. Ĩĩ, nĩ ndĩrenda gwetha tigiti Ehe. wa gũgathiĩ gwetha Samido ngemi ya US. To wenda gũthiĩ ngemi. Ai we nawe. Ciaigana. Eh, nawe top. Ĩĩ. Ai ndũngĩka ũguo Nĩkĩo tondũ ndĩrathiĩte ngũrie. kũrandũra. Aca nĩ ũrahitha tondũ wa rĩrĩ. Rĩu ũthiĩ ũthũkũme kũrĩa gwa Kushi Motors. Ĩĩ, na Mbeca- Shell. Ĩĩ. Ona Shell nĩ magũraga ngari kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũthiĩ ũthũkũme na Shell na Kushi Motors. Ciakwa, Nĩguo? ĩĩ, ciakwa. Ũrĩhwo kĩndũ kĩega. Ĩĩ. Ĩĩ. Handũ ũthiĩ Tondũ ũkaigĩrĩre- ndaigua ũrenda kũbangĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Handũ ũthiĩ ũkaigĩrĩre ng'ũndũ rĩ. Ta atumia arĩa angĩ rĩ. Niĩ ndirĩ atumia arĩa angĩ. Ũrenda kũrĩha ndege ũthiĩ ũkaine ngemi. Ithuĩ nĩ twathũkũmĩirwo nĩ itha Adrian. Ĩĩ. Ona mũndũ ũcio ũranjĩra ona ĩmwe rĩ. Ĩĩ. Ĩmwe twendagĩria mohoro wa Fisco. Ĩĩ. Na akerere atũre. Ĩĩ. Nĩ ndaigua nĩ atũraga na haha. Ũgatũrange. Ĩĩ agatũra. Ĩĩ. Agoka akauga arenda ngiri ĩka 200. Ĩĩ. Tũkamwenderia. Ĩĩ. Agatũra ngaigua ĩka nĩ arendia Ehe. mirioni 26. Ĩĩ. Anga nuthu mirioni anga 14. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu enda kũnjĩra rĩu we kĩrĩa ũkuona kũrĩa gwa Kushi Motors. Ithuĩ nĩ twathũkũmĩirwo thank. Aigua amwe nĩ kwendia tũrendia. Rĩu maithuĩ twagaga kuona athuri ta ithe wa Adrian nĩkĩ? Ngai ĩtwo Ngai. Rĩu we- Ndetha tigiti. Ĩĩ. O nĩ tigiti ũretha rĩu wa gũgathiĩ Wa gũthiĩ ngemi. ngemi. Ĩĩ. Ĩĩ, ndaigua nginya Samido nake rĩ, ngũcio nake nĩ athũkũmĩirwo. Nĩguo Ũcio wĩra. ndaigua arokĩte gũkũ ariganĩrwo nĩ chanja aracoka. Rĩu kamũbango kau ũkoheaga rĩ. Ĩĩ. Have I answered you? Ĩĩ, nĩ wanjokeria. Nĩ Ngai nĩ Ngai. Ĩĩ, ona ithuĩ rĩ twĩna atumia arĩa angĩ rĩ. Ithuĩ twariga ithuĩ twathũkũmĩirwo. Baba tuorotere ithe wa Adrian ona ithuĩ. Ũcio wa gũcuha nake. Ĩĩ. Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. No gĩakane mwaki. Ĩĩ. Tamba ũrĩe ngima. Ngendie ngima nĩgetha rĩrĩ horerie coka mcomba. Wauga nĩ tigiti ũretha wa gũthiĩ ngemi. Niĩ ndĩretha tigiti wa gũthiĩ ngemi. Ciakwa nĩ cia nguo na kĩrĩa Ĩĩ. na raha. Ĩĩ nĩ watwĩrĩte. Spencer Premium. Ĩĩ. Maraiga atĩa? Spencer Premium maratwĩra rĩu twenda kũrĩa ngima njega ngima tũkũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ. Nĩngathiĩ nayo rũraya. Ĩĩ. Cia tigiti ciaigana. Thibithi ndĩretha. Ti cia nyũmba gĩthogoro. Ĩĩ. Ciakwa nĩ cia tigiti. Ũyũ nyina Adrian. Ndũkĩndore na ritho rĩa tha. Ndũngĩaga atumia angĩ ũĩ. Ogĩte ciana na Mĩrĩ wa werũ ahana atĩa? Nĩ agũkũratha. Ena gũkua. You want to die. Ndigũkĩiguĩte ũkĩenda gũbangĩra indo ciakwa. Njethera mũndũ wĩna indo tũgĩtwarane ngemi. Okay, ũregere kwĩ Njagi. Ai, Njagi akũndwara Mwendie mbathi. Akũndwara karau. Tranquil. Ngima nĩ ya Spencer. Ngima njega. Ingĩra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Ĩĩ. Ndona mwaũra wa Fins kwĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ aramenya nĩ ndĩmũtindĩkaga mũno arute taitũ. Ĩĩ. Ĩĩ, tũtigacambe. Cia mĩgũnda ĩĩ. Kũrĩa njũĩ, kũrĩa njũĩ amenya agũrĩte. Ĩĩ. Waujatoa taito ngaikia kĩnua. Ĩĩ, tolea watu, tolea watu. Unataka ndio watu waseme hiyo shamba uliuziwa na dadi Eh. haina title. Oh, tondũ mũrũ wa Fisco arendia mĩgũnda itũ Adrian. Kũmwenderia ona kerere. Ngũnjĩrĩte njĩke atĩa? Etha tigiti wa gũthiĩ. Mbeca icio ũrarĩhwo nĩ Kusi Motors rĩ, Eh. ũkĩona ũkĩthiĩ ũkĩgũre mĩgũnda na gũkũ tũrarĩ. Rĩu egũra. Eh. Na ndirĩ ndĩragaĩrwo nĩ Rũnja. Ona ndũkĩgũre marindu Na ũrĩme ndirĩ mananathi. ndĩragaĩrwo nĩ Rũnja gĩcagi. Bamboti makĩrĩ na ya mananathi. Rĩu wagũra mũtu wa ngima ũkarĩa ũhote kũruta wĩra Eh. ũgũre mĩgũnda. Eh. Mĩgũnda ndĩthiraga. Eh, ndĩthiraga. Mĩgũnda ĩgĩaga. Hey. Yes. Wakiuga weekend yaku ĩrahanaga ũguo. Ii, tũhe cai. Ĩĩ. Eh. Niĩ nani rĩ, Eh. niĩ weekend yakwa rĩu ndamenya harĩ kũrĩa ũrĩ rĩ, ngoro yakwa ĩraiganĩra. Eh. Ĩĩ. Thank you. Ĩĩ, ngoro yakwa rĩu ĩraiganĩra. Eh. Nĩ nyendaga kũmenya nĩ nĩngwendete. Yeah, thank you. I Ĩĩ. love you too. Hena gĩtĩ ndĩragũrire. Eh. Ĩĩ. Eh. Gĩkĩ rĩu nĩ gĩa gwethaga cai. Yes. Mm. Haya. Kĩrakoma ũũ. Eh. Ndĩrathiĩ ndĩrarekia gĩtĩ. Nĩgetha nyone ũrĩa kĩ Ũikaire. bũrũri ũregariũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũmboekete. Ĩĩ. Na ndĩragũra ndarumeni. Ĩĩ. Ĩĩ. Eh. Ndekĩra ndarumeni rĩ, Yes. ndĩrona cudi. Mũrataguo. Ũmwĩtaga mũkarabati. Mũkarabati. Ĩĩ. Ndĩrazumu ndĩmuone wega. Kumbe nĩ ta maretĩkĩra kũhotwo. Haiya. Ĩĩ. Haiya. Ĩĩ. Arauga atĩa? Kũringana na bũrũri wĩikaire rĩ, nĩmetĩkĩrĩte kũhotwo. Arauga atĩa? Arauga atĩrĩrĩ, Eh. ona twatuĩka one term rĩ, Eh. atakĩrĩ ithuĩ a mbere. Aca nĩyo. Aca baba nĩyo. Ma. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ ona twatuĩka one term. Dadi agĩthire ikũmi. Ĩĩ, by the way. Na ũcio ũngĩ ikũmi. Ĩĩ, ona ũmbakwa athiĩte ikũmi. Mũtigaire ũcio ũngĩ 26. Ĩĩ. Na baba agĩthiĩte kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Ya mbere. Anga matiranyita ii. Ehe. Eh, Kai, ambia eh. kuga ĩ, ona kura cia kũihũra nĩ tũkaihũrĩrĩria. Haiya. Ĩĩ, nĩ tũkamenya kũrĩa tũkũruta tũihũrĩrĩrie kura. Ndĩramenya we Eh, we reke ndigane na niĩ ndikwenda maũndũ kũrĩa mũkaruta niĩ ndiũĩ. Niĩ yakwa ndũrĩ nĩ ĩkoragwo kwa baba. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ ya mwena ũrĩa. Nĩyo ndaete. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Twarĩtwo Ĩĩ. nĩ mũthuri wa kũrĩa Icaweri. Mm. Ũrĩa nĩ mapengo. Ĩĩ, na tũmũĩ. Ndagũkaria gũkaria Ĩĩ, mahĩndĩ. ĩĩ, nĩ akũrire. Gũcũna. Ona aragĩtwara kũ? Na nĩũraigua nĩ araheana nginya ĩka ithano ciakwo. Ngĩmũnengera. Ĩĩ, ndarĩ magego. Eh, Ĩĩ. tũgũgĩtindĩkana. Ehe. Na inyuĩ mũgĩgĩcagũra ĩĩ, hatikĩrĩ mbara. Inyuĩ. Rĩu niĩ njikarĩte o hau rĩ. Anjoki warĩire. Ĩĩ. Na kĩrumba witũ mokĩrĩte thaa kenda. Menda nginya gũtũhũra Na gũkũ. Ndoni. Ĩĩ. Ha, ũrĩa tũgũikara. Rĩu niĩ njikarĩte ndauga ah reke thamie kĩ bainokura gĩkĩ gĩakwa. Ĩĩ. Gũthamia ũguo rĩ, Ĩĩ. gĩkĩhĩtũkĩra ndirica-inĩ cia andũ rĩ. Ĩĩ. Ndĩrazumu Ĩĩ. mũrataguo Ũrĩkũ? mama wanyu. Ĩĩ. Ngai. Mutha witũ. Ĩĩ. Mutha witũ rĩ mũnene harĩa mbere akĩaria Ĩĩ. ĩrarĩ anga summit itoĩ nĩ yakĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mutha rĩ nake aranyitwo nĩ kamera e TikTok. Ĩkũboeka. Na to TikTok nginya nĩ arazumu kĩrĩa arona no ndona tarĩ ũrĩa arerorera. Ndarora wega rĩ ndona Ona nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ikuru. Eh, Eh, eh. nĩndĩronaga agucia ngona gĩthirarĩ kĩrĩa wekĩrĩte. Ai, aya. Eh, rĩu andũ magakomenta. Eh, Eh, ehe. makauga anga mutha onake. Nĩkũmboeka. Nĩamboekire. Ii, ũrona- Wacheni Musa aitwe Musa. Nani? Ai, ai. Aya. Ehe. Eh, Ii. Mutha aracikũrora hau. Ah, niĩ ndona mutha onake rĩ, ona nĩndĩramboeka. Ii. Eh. O ũrĩa mboekete. Ĩĩ, ndĩrathongia kĩbainokiura gũthongia kĩbainokiura gĩakwa rĩ Eh, ndĩrona mũnene wa bũrũri Ĩĩ, ĩĩ, e Mĩrũ na ndĩracumire wega ndĩrakorerera ka Arapio. akiuga nĩ mũmĩrũ. Ndacokagia kĩbainokiura ho rĩngĩ ndĩraiga kĩbainokiura thĩ ndaiga gĩkamera gĩakwa thĩ. Ĩĩ, rĩu, ĩ, kĩbainokiura nyone wega ũyũ atuĩka mũmĩrũ rĩ ithe ndĩrarĩ mũcangarire mũthenya ũngĩ. Kumbe nake rĩ wa mũnyoro ndakomaga aramenya nĩ hĩndĩ ya kũmũcokeria ihenya ihenya rĩu ngĩthiĩ gũthokia ũyũ wa mũnyoro. Ĩĩ, arambia kuga reke ndĩmwĩre ke ndĩmwĩre a Kenya Eh. ũcio mũrona hau. Hi bro. Eh, Hi, sis. arambia kũmera hi bros, hi, Hi, my sis. sis. I love you. Mwah, mwah, mwah. Hi bros, hi sis. Mwah, mwah. Ndoĩ kũbroki ici. Mwah, mwah, mwah. Areragwo nĩ andũ ake we ni hivi arona he no nginya acoke mũguo tukocokagio no tuko eh arauga si mnaona. Eh. Eh, si mnamuona hapo. Eh. Anadanganya live live Eh. ati yeye ni Mumeru. Huyu jamaa hata amekosa kazi amekasirika. Eh. Sasa ati eroreire rĩ rĩu mũnene wa bũrũri eroreire rĩ ati ararakara. Ah, nĩkĩ? Nĩ kuona rĩrĩ Rigiji e kũrĩa rĩ Haya, kũhana nake andũ. Rigiji e kũ? Rigiji e Meru. Haya. Kũhana ũũ kũihũrĩte andũ. Haya. Eh, Eh. rĩu Rigiji nĩ ũragĩtũhe Oh, story. nĩkuo arainagĩrwo. Eh, Eh. kau nĩ arathire kwanza nginya arambia kũinĩrwo kĩana gĩa simba kĩana gĩa simba eh, haya eh, kĩana gĩa simba kĩana gĩa simba eh. Ũcio ararĩ gĩcagi kwao. Eh, Eh. eh, tondũ mamu wao ithe tu wa kũu. Nĩ wa kũu. Eh. No imagine rĩu mũtukanio wa Meru Eh. na wa gĩkĩndĩ kĩmathi wa Nyĩrĩ. Eh. Rĩu kĩana gĩkĩ gĩa simba rĩ rĩu nĩ tũragĩcenjirie rĩtwa kĩretwo kĩana gĩa simba. Eh. Eh. Kĩana gĩa simba rĩu kĩhana simba biũ. Eh. Eh. Kĩrambia gwĩta mũrataguo. Eh. Ngubai. Kĩana gĩa simba gĩtiretigĩra kĩrambia kuga atĩrĩrĩ rĩu mũnene wa bũrũri harĩa aikarĩte nĩ njũĩ arera mũnini wake. Eh. We ndakũheire mbeca ngĩgũtũma karĩ kĩ tũmucemo twaku tũtarakinya rĩu taigua ũyũ athiĩ thaa ici Meru auga hi bro hi sis taigua ũrĩa ciacika we yaku yuma ĩrĩkũ ni noma si noma. Hii barabara nitatengeneza faster faster. Fire fire. Noma si noma. Nakĩo kĩana gĩa simba kĩramaka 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 mana barabu. Kĩrabio. Nyondo nĩ ciatũkire. Marararakwo. O makĩigĩte kĩana gĩkĩ gĩa simba obici Ah nĩguo aroria aroria mĩaka ĩngĩ ĩrĩ. Ona rĩu kĩana gĩa simba kĩroria rĩu kĩo gĩtũhe story gĩkauga atĩrĩrĩ rĩu mũnene wa bũrũri akoria mũnini wake na githĩ ndwanjĩrire ndaingata kĩmũndũ gĩkĩ kĩana gĩa simba nĩ gĩkũkira. Ta rora ũrĩa gĩtwĩkire thaa ici taigua kĩrauga hi bro hi sis gũgacika we ũkũmerĩte Hi atĩa. cousin. Kĩana gĩa simba nĩkĩo kĩraiga one time. Ithe gĩtirathire kĩrauga one time thaa ici cigĩtagwo cika social media kĩrathi kĩrauga hi cousins cigĩtagwo cika Kĩraiga kasongo. kĩrathi kĩrauga kasongo cigĩtagwo cika we mũnini wakwa rĩ ndakũne mbia ũrathire ũrauga atĩa noma si noma. Ndakwĩra atĩrĩrĩ mũnini wakwa, ndirĩ mbeca ingĩ ndĩraruta, atĩ ndagũtũma mĩrũ ũrathiĩ ũramera atĩa? Nitatekeleza hii barabara, ni noma si noma. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Danka akoragwo Mombatha. Aranjĩra sorry ndiroĩ nĩ wathũkũmĩirwo nĩ ritha wa Adrian. Twathũkũmĩirwo twĩna mwana rĩngĩ hocetie he mwana. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũthaka nawe rĩu kweri. Danka ũkwendete atĩa? Next week tunaanza facial na massage. Right. He nĩ ndakĩigua. We, kĩana gĩa Simba kũrahanaga ũũ. Tareke wĩigue, nĩ wonaga maũndũ mangĩtarĩkĩra ndurume. Igua ndirarĩ kuo. Tareke. Tareke wĩigue. Haya. Ngai. Haya. Kũu nĩ kwao. Kũu nĩ kwa mũrataguo. Eh, Nake araiga atĩa my friend? Mimi nataka hii barabara faster faster, fire fire, noma noma. Nagĩkĩraga cima kĩramaga na mbarabu. Kĩraingĩra tu gĩkauga hi bros, hi sis, I love you. O ũguo kĩrekereirio na gĩtirĩ na rũu. Hi bros, hi sis, mwa mwa mwa. Oi Ngai. Ai. Siasa siasa ikoragwo ciĩ njabu mũno. Thigana nacio. Rĩu niĩ njikarĩte ũguo rĩ, ndona kĩana gĩa Simba rĩ, ndakiuga "Ah, kĩana gĩa Simba kĩambe gĩthiĩ." Nĩ gitũ. Ĩĩ. Andũ nĩ maikare na kĩrimũ kĩao. Ĩĩ mũrĩ kana kĩrimũ gĩake. Ĩĩ. Mũndũ no aikare na kĩao. Mũndũ aikare na kĩ? Na kĩrimũ gĩake. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngĩthokia kĩrĩa yakwa ndarumeni yakwa rĩ. Ha, ngĩrora na ndarumeni ũguo rĩ, ndĩronire mũndũ agĩkũra magego. Ĩro atĩ kĩana gĩa Simba kĩraiga nĩ kufinish kumarũ. Ĩĩ, gĩkĩ gĩtirĩ na itherũ. Rĩu aramenyeire kũ ndeto ici. Gĩkĩ nĩ kĩa indo. Ĩgũcoka kiuga anguka nayo. Gĩtirĩ ũndũ kĩrutaga. Ũmenye kĩrambicana na andũ me busy. Aya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me wĩra marateng'erania na mũndũ ũtarĩ ũndũ areka. Ũtukũ nĩkĩo kĩana gĩa Simba nĩkĩo kĩracokeria. Ĩĩ, gũtirĩ bara kĩrendwo gĩake. Gũtirĩ ca kĩrendwo kĩndũ tũmeru. Ĩhĩ, gũtirĩ gĩtirĩ kĩrĩ wĩra-inĩ. Ĩĩ, gĩikarĩte ũguo indo. Kĩraikara gĩkauga anguka nayo. Ĩĩ, kĩrokera gĩkeyũria ũmũthĩ thiĩ kũ. Ĩĩ, kĩrauga atĩ nginya mũnene ararakarire ndarathi kanitha ira. Tamba ũnjĩre cia magego. Rĩu niĩ ndarora na ndarumeni yakwa wega rĩ, ndĩrona madamu na iroti mũirĩtu we wĩna gabiga kega akĩruta igego. Kai. Ĩĩ, aragucia igego ũguo na buraithi. Jesus. Ĩĩ, acoka aranengera mũndũ wa nduthi rĩtwarwo. Haya. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda kũmenya rĩrĩ kũrathiĩ atĩa. Ngĩcokia ndurumeni ũguo rĩ, ndĩrona mũrataguo. Kwaya andũ othe arĩ niĩ. Ĩĩ, ndi wakĩmũrehete gũkũ njorua na ndatwĩrire. No njorua imwe tũragĩra nĩ itũhenagia we. Ndiatwĩrire nĩ rĩekerithia mũndũ magego. Ciothe uma nĩ wa arata akwa. Kumbe mũrataguo rĩ, mamenyana na mũirĩtu ũyũ, mamenyana na mũirĩtu ũyũ ehohe hahe. Agĩthambĩria. Agĩthambĩria wega. Kanaite. Ĩĩ. Kega biũ. Ĩĩ, karĩ na thĩna wa body. Gagĩkwo panel beating. Gakĩihũrio bira. Oka haha boneti-inĩ rĩ, Ngĩrwo igego. Akĩona ngirirũ ti njega. Agĩmũhathĩka magego. Na magĩikara happily ever after. Kai. Ĩĩ, maikara rĩ, aranotisi gaka athondekithirie rĩ, nĩ karakenia andũ angĩ na magego make. Kumbe rĩrĩa mũramwa ABC agĩcuti rĩ, Akuĩ ikora rutĩrwo kũ? Acokire Bibilia-inĩ. Ona mũtumia Mũsamaria naigua atĩ Jesu nĩamenyaga kanda iria cikũgereire kũ. Ĩĩ, nĩ koire ithano no cio wĩnake ti waku, kumbe onake noguo. Ndakũria ũrarutĩrwo kũ? Nake mũramwa rĩ, kumbe ona ũyũ rĩ ti ũrĩa wa kĩrĩkanĩro. Ĩĩ, rĩu kũringana na ũhoro nĩwe nĩ arakĩaririe arakarĩte mũno. Nĩ ong'wa gwake. Ĩĩ, nĩ kimuyong'o wa gwake. Na anga matiũkaga wega we mayong'yong'o maya. Rĩu rĩrĩa aramenyire ndarĩ e wika, marahĩtania, mararumana, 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 mararumana. Finally aramwĩra aca, onokorwo nĩ tũratigana, niĩ magego makwa ndũrathiĩ namo. Ta makaramwĩtia magego. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo ta bũrũri nĩ rĩrĩ, ũmenyerere kĩrĩa ũhetwo. No igego nĩ inyamũ rĩa gwĩtia mũndũ. Ii, nĩ ũkũgĩra, nĩ ũkũgĩra. Wa imagine ũrĩa arathagumia nyama ciene rĩ. Na macini ikinyanĩirie ikĩro na arutani aitũ nĩ akinyanĩru. Ũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ wa boy Queen Gathemba, you fit in a skirt. Ndĩkĩraga Thursday. Rĩu igego rĩracokio. Rĩu igego nĩ inyamũ rĩa gwĩtia. We, ĩni no menya rĩu ekĩrie atakĩrĩa ciringi igĩrĩ. Atakĩrĩ ta maya ma gũkũ bara. Akĩrĩ igego rĩa goro. Nĩ mbeca cigana? Nĩ kĩndũ, nĩ rĩa kĩndũ 3,000. Nĩ 3,000 nĩ ngũkũ igĩrĩ kwa mũramwa. Ndingĩenda mũcere na kĩana gĩa simba no mũcine bũrũri. Kĩana gĩa simba kĩrĩ kahe mũndũ ũtanathi kanitha. Nawe ũratwĩra atĩa? Igego rĩa ngiri icio. A very good morning, good morning. Ciandĩte wega thaa 5:16 tũgĩcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the tea master. Na tũrĩ o hau rĩ, njarumeni yakwa nĩwe nĩ njũkire nayo wĩra. Ona ndũrenda nyambe njuge twetereire wakiri ithaa rĩrĩ. Nĩ maroka. Nĩ twetereire wakiri Dr. Adrian Kamutho kuma kũrĩa Kaganda. Na nyina wa Kamutho agĩithĩke Kaganda. Twetereire wakiri Harrison Kinyanjui. Yes. Nĩ twetereire wakiri Ndegwa Njirũ. Nĩ twetereire wakiri Mheshimiwa Kagucia kuma kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Ĩtũnũrwo kĩwatho. Yes. We nawe ndurumeni. Niĩ ndurumeni yakwa ngĩrora rĩ, nĩ ndona mbica ĩratirendi mũno. Ndona mbica ĩratirendi gũkũ nenda-inĩ. Ĩĩ, ndona mũnene wa bũrũri, ndona the don magereire red carpet. Green. Ĩĩ, nĩ green carpet. Ĩĩ, nginya ndona mũndũ itumbĩ mũrataguo, na nĩ arata aku othe. Rĩu kĩrĩa gĩa catch our attention thĩinĩ wa mbica ĩyo rĩ, Na ndurumeni. na ndurumeni yakwa rĩ, nĩ noma si noma. Oima. Ta makaya angĩ othe me carpet-inĩ megereire nyeki-inĩ. Itumbĩ ndarenda mũbuto wakwa itio gĩgĩko. Ta maka itumbĩ agĩthing'ĩrĩria carpet-inĩ. Magatindĩka mũnene nja.